kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe tũnyitanĩre tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Kũgeria Ngai wanakorwo wĩ thĩna-inĩ kana wĩ mũtego-inĩ wa kũgeria Ngai, maandĩko nĩ matwĩrĩte ndũkanagerie Jehova Ngai waku, na nĩ ndĩramenya nĩ gũkĩrĩ kũndũ kũngĩ twĩragwo geriai na njĩra ĩno, na tũkoretwo tũkĩaria ũhoro ũrĩa tũngĩgeria Ngai, maũndũ marĩa twĩkaga marĩa mangĩtũrehere mũtino na mathũkie ngwatanĩro itũ na Ngai tondũ mahana kũmũgeria. Ndĩramenya nĩ twĩrutĩte maũndũ maingĩ, Ngai nĩ atwaririe na njĩra nyingĩ, na nĩ ihoya rĩakwa Ngai nĩ gũthiĩ na mbere agĩtũteithagia na agĩtũheaga ũũgĩ nĩgetha tũ maintain mĩhaka itũ nake na tũtigatuĩke andũ a kũmũgeria. Ngai agĩrotũteithia, amen. Ndĩna thayũ nĩmenyeirwo nĩ Ngai na ngona wega wake na ũtugi wake. Ũmũthĩ ndĩrenda tũrore njĩra ĩrĩa ĩngĩ tũngĩgeria Ngai nayo, na njĩra ĩrĩa ĩngĩ tũngĩgeria Ngai nayo nĩ atĩrĩrĩ, tũngĩtuĩka andũ a kũmenyera Ngai. Nĩ tũtwaranĩte na Ngai, nĩ tuonete Ngai agĩtũhũthĩra, nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno Ngai ekaga agĩtũhũthĩra, no na ithuĩ tũgatuĩka andũ a kũmenyera Ngai. We get used to God. Wanona andũ no menya mĩhaka itũ na Ngai yũkaga nĩ ũndũ wa kũmwĩtigĩra, nĩ ũndũ wa kũmũtĩĩa, ona gũkorwo nĩ tũramũteithia na nĩ tũrathiĩ na njĩra ya kuoya ya kũmwĩtigĩra, no hangĩkinya handũ tuone Ngai tatuĩka mũrika witũ, no twĩke maũndũ oro ũguo ũrĩa tũngĩenda, nĩ hakinyaga handũ unfortunately tũgakĩra mũhaka na tũgatuĩka andũ a kũgeria Ngai. No ũririkane Samson. Samson nĩ mũndũ wahũthagĩrwo nĩ Ngai na njĩra nene mũno. Ndĩraririkana ũrĩa atuaga mĩkanda na mĩnyororo angĩohirwo. No aririkana maũndũ manene marĩa ekire akĩrũĩrĩra rũrĩrĩ rwa Isiraeli. Nĩyo yarĩ mission yake, nĩgetha atuĩke wa gũteithia kana wa gũtirĩrĩra andũ a Ngai metagwo Isiraeli. No nĩ akinyire handũ agĩtuĩka used na Ngai. Nĩ kũrĩ maũndũ eragwo ndakaneke. Arĩ kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ a Nazirite. Nĩ erĩtwo ndũkanahutie kĩndũ gĩkuũ, ndũkaneke ũndũ mũna, ndũkananyue ndibei. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno, na nĩ kũrĩ ũrĩa erĩtwo nĩ aciari ake njuĩrĩ ĩno ndĩkanenjwo. No nĩ akinyire handũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ekaga, agĩkinya handũ akĩmenyera na akĩona ta maũndũ maya egũtũra amekaga. Noguo nĩguo twĩkaga, my brother na my sister, tũkamenyera Ngai. Tũgatuĩka nĩ twaragĩria andũ mũno maũndũ ma Ngai, tũgeciria gũgũtũra gũthiaga oro ũguo, twakorwo twĩna biba mũno na andũ nĩ maratũkenerera, tũgeciria maũndũ megũtũra mathiaga na mbere oro ũguo, tũkariganĩrwo atĩ Ngai nĩ arĩ mĩhaka na tũgakinya handũ tũgakĩra mĩhaka yake. Nĩ ha my brother na my sister ũngĩkorwo wĩ guilty nĩ ũndũ wa gũkĩra mĩhaka ya Mwathani. Samson nĩ agĩthire ũguo kinya akĩenjwo njuĩrĩ ĩrĩa ĩrĩtwo ndakanenjwo. Maandĩko matwĩraga atĩ nĩ kũrĩ atirĩrĩri bũrũri, na nĩrĩo rĩtagwo Judges 16 mũraini wa 20 yugaga atĩrĩrĩ, reke nyambĩrĩrie 19. Nake Delila agĩtũma Samson akome ciero-inĩ ciake, agĩĩta mũndũ ũmwe amwenje makundo mothe mũgwanja ma njuĩrĩ yake, na makĩambĩrĩria kũmũtoria, naguo hinya wake ũkĩmuma. Hĩndĩ ĩyo akĩmwĩra atĩrĩ, Samsoni ũrĩ mũkore nĩ Afilisti. Nake agĩũkĩra kuma toro agĩciria atĩrĩ, nĩ nguma nja o ta tene na ndĩribaribe ndĩohore, no rĩrĩ ndamenyete atĩ Jehova nĩ amwehereire. Nĩ atuĩkĩte used to God. Yeciragia maũndũ mayekaga nĩ maũndũ ma kawaida. Ũrĩa wĩciragia biba ĩrĩa ũraenjoy kahinda gaka ĩgũtũra ĩrĩ oho. Tũrĩa tũkinya handũ tũgeciria maũndũ marĩa tũreka mũthenya wa ũmũthĩ tũgũtũra tũmekaga. After all twĩna password na Ngai, nĩ tũmenyanĩte na Ngai. Ngai nĩ aratũhũthĩra, Ngai nĩ ekaga. Reke ngwĩre, gĩtĩo gitũ na Ngai no nginya gĩtũre, na rĩrĩa twakĩra mĩhaka ĩrĩa Ngai atwĩtĩte tũtigakĩre, kũu nĩ kũgeria tũkoragwo tũkĩgeria Ngai. My brother na my sister, ũhoro wa kwĩnyihia na gũtĩĩa Ngai no nginya ũtũre ũrĩ hamwe na ithuĩ. No tũngĩka maũndũ na mwĩĩro, twĩke maũndũ tondũ nĩ tũrona ta hingo ciothe Ngai atũhũthagĩra, reke ngwĩre no tũ lose privilege ĩyo, na no tũkinya handũ ta Samsoni Ngai atũtige akĩribariba. Wamenya ũkĩrĩrĩa akĩribariba agĩka atĩa ũrĩa amenyerete gwĩka, no ndamenyaga. Ngai nĩ amũtigĩte, nĩho ũreribariba. Ndũramenya Ngai nĩ agũtigĩte tondũ nĩ wakĩrire mĩhaka.
tondu wekire maundu maria mwathani akwirite ndukaneke tondu ni watwikire used kuri Ngai ukimenyera Ngai. Maandiko matwiraga Ngai ari hamwe na inyuĩ rĩrĩa rĩothe mũrĩ hamwe nake. No ũgĩkinya handũ ũtuĩke used ati no wĩke maundu maria ũreka nĩ ma kĩmwĩrĩ, ona ndũhoyaga ndũconsultaga Ngai, no ũreciria nĩ ũkuona the same result. We wahoyaga muno kinya ũgĩthiĩ interview, wahoyaga muno ũgĩka maundu muthi ũyũ, ona ũkĩmake decision cia biacara ciaku ndũhoyaga Ngai, ndũmũmathaga nĩkĩ nĩ wamenyerire Ngai. It is tantamount with testing God. Nuku nĩ ta kũgeria Ngai. Ngai nĩ atũteithie tuture tutwaranage nake na njĩra ya kwĩnyihia, na njĩra ya kũmwĩtigĩra, tutigana kinya handũ tuĩtuĩke a kũmũgeria. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩra kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watũririkania atĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkũgeria, na rĩrĩa twakinya handũ twakĩra mĩhaka na twatuĩka andũ a gũkũmenyera, mwathani nĩ gũkũgeria tũkũgeragia. Na ndahoera my brother na my sister arĩa mangĩkorwo makinyĩte handũ na magakĩra mĩhaka yaku, mwathani tũteithie gũtũra tũgwĩtigĩrĩte, tũteithie gũtũra tũkwĩnyihĩirie, no tũteithie gwĩkaga maũndũ marĩa mangĩteithia rĩtwa rĩaku. Tũtigakinye handũ ta Samson harĩa tũreka maũndũ na kĩmwĩrĩ tũtekũmenya Ngai nĩ atũtigire. Nĩkĩo twahoya tũteithie no tuĩke wa gũtuĩka wega, tuonekanĩre mũthenya wĩ wothe, ũtũrathime, tha ciaku no tigu waku ikorere hamwe na ithuĩ, namo maũndũ marĩa mothe tũngĩka matuĩke ma kũgacĩra. Nĩ twagũtĩa na nĩ twakũnenehia thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twĩtĩkia. Amen. Amen. Nguga Ngai akũrathime na atuĩke wa gũgwĩka wega. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ waku kũnyitanĩra hamwe na niĩ Josephat Kimani my brother. Wĩ kĩrathimo Kathy Kate Bless. Ngai akũrathime my sister. Ona nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno. Ngai amuonekanĩre, amũtuge na amũhe wikendi ĩno hotani. Nĩ ndĩmwendete. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na topic ĩno next week. This week twaroraga ũgwati wa kũgeria Ngai. No nĩ kũrĩ instances Ngai atwĩra tũmũgerie. Icio nĩ tũgũkorwo tũkĩrora kiumia gĩkĩ gĩũkĩte. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ndĩmwendete na nĩ ndĩmũhoyagĩra. Asanteni sana. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na niĩ mũthenya wa ũmũthĩ.